tunaenda step ya pili, makaratasi ya madogo. Na niĩ nĩngenete mũno nĩ tondũ wa basarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ bici ĩrahaicĩte tũkarigwo kana nĩ tũkũrĩhĩra ciana kana tũtikũrĩhĩra mũno makĩria, tondũ ona tũrarigagwo kana nĩ igũthiĩ kana itigũthiĩ. Na nĩ tũrakena mũno tondũ ciana citũ nĩ igũthoma rĩu na nĩguo kũromĩte, kũrarĩ na riũa inene mũno, gũkũ imera cigana ona tũtionete kĩndũ, no rĩu ciana citũ nĩ igũthoma, atwĩrĩra 8,000 na twĩna mwĩhoko nĩ cikuoneka. School fees tunaona ilipandwa, kama mimi nilikuwa tunalipa 35,000. Kwa sasa hii sasa unaona hii itaboost sana palipa kubwa. Juu nilikuwa nimelipa kama 10 hivi. O mwana tukumwe ciringi 8,000 umuthi twarekereria kigina kia milioni 50 iria igukorwo uteithio munene muno kuri mwana wothe urathomera Juja na kuria kungi magitumagwo boarding. Uguo tukauga muciari wothe wikarite na mwana mucie erwo amutware cukuru nigetha tugie na admission number tuhote kuhe ciana citu ciothe nginya iria jiunga form 1 bursary kana mbeca cia guthie na mbere na githomo.